Niodo wa kwaraniria hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nguhĩ ũgũtũma kũrĩ 2288 thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩku wa o mũndũ. Nĩ ha mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩambĩrĩria kũhanda mũthingi wa gũkorwo ena ũigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũtarani etagwo Mbũgua wa Mũmbi na nĩarĩkĩtie gũkinya gũkũ kwa Inooro TV. Na ũririkane nĩ ndakwĩra nĩ tũrabatara mũno kwaranĩria hamwe nawe. Thank you. Thank you muno. Karibu sana. Asante sana. Thank you nĩ ũndũ wa gũka. Na thank you nĩ ũndũ wa kũnyitogeni. Ndũkĩmageithie. Erori aitumuriega negenete muno litego Mbũgua wa Mũmbi gũkorwo thĩinĩ wa TV ĩno itũ ya Inooro. Thank you muno. Tuoka kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũtũrĩre wa o mũndũ na ndiramenya tũkĩaria ũhoro wa wĩigĩrĩrĩki mũndũ ambagĩrĩria gũthondeka wĩigĩrĩrĩki wa mũtũrĩre wake aigana atĩa. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Mũndũ agĩrĩire gũthondeka ũigĩrĩrĩki wa ũtũũro wake kuma aciarwo. Na no nginya njuge atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩciarwo ndĩ kana kanini ndiremenya rĩ, stage ya gũkorwo ndikinyĩte handũ ha kwĩmenya na kũmenya ũigĩrĩrĩki nĩ kĩĩ. Na nĩyo ya bata mũno thĩinĩ wa ũtũũro wa mũndũ, yagĩrĩire gũkorwo stage ĩyo ĩ moko-inĩ ma mũciari kana mũndũ ũrĩa ararora mwana. Ũigĩrĩrĩki ti kĩndũ twanjagia gwĩciria ũhoro wakĩo. Sorry nĩ kuga tũhinĩ ũraruire kana ũraiganire kana ũrathiĩ secondary, yagĩrĩire kuma rĩrĩa mwana aciarwo. Na rĩrĩa mwana aciarwo tũmaũndũ tũrĩa mũciari areka, ciugo iria aramwĩra, mĩtugo ya mũciari ũcio nĩ tũmaga mwana ũcio amenye bata wa ũigĩrĩrĩki. Kwa mũhiano, ona kana ge kanini rĩu nĩ kanjia gũkũra. Tarĩu ona kangĩita iria rĩrĩa karanyua rĩ, mũciari no akonie ndũneka we. Oguo kaũndũ kanini ndũneka wega. Ũigĩrĩrĩki wanjagia tene mũno. O ũrĩa mwana arakũra, mwana kwa mũhiano nĩ agũithia gĩkombe nĩ gĩakua, wagĩrĩire kũmuonia atĩa ũrĩa ekwagĩrĩire kũnyita gĩkombe kĩu na nĩgetha gĩtigakue. Ũigĩrĩrĩki wagĩrĩire kwanjia kuma rĩrĩa mwana aciarwo. Aya mwana ũyũ nĩ aciarwo na nĩ anjia rĩu gũthondekwo kana gũthaitĩrwo nĩ mũciari wake. Nĩ anjia kũmwĩra hihi wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara ũũ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgera njĩra ĩno. Hihi mũndũ ũyũ rĩ akahota rĩ gũkorwo akĩrĩkia kũmenya atĩ nĩ arabatara gũkorwo rĩu akĩoera mũtũrĩre wake harĩa kũrĩ na biacara ya mũciari wake akeĩra reke nyume thiĩ hatithie mũciari harĩa ũguo. Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Mwana atanathiĩ gwĩciria ũhoro wa biacara ĩrĩa angĩĩkĩra rĩ kana gwĩkĩra maũndũ make rĩ, he kĩũria twagĩrĩire kwĩyũria ta aciari. Mwana ũcio rĩ anehũrĩra kĩratũ rangi, mwana ũcio rĩ anehũrĩra nginya thurarĩ yake ya thĩinĩ, no mwaragĩrwo rĩrĩ anehiũhĩria gacai, mwana ũcio rĩ anathiĩ handũ akarĩma kaũndũ tũndũ twa mũciĩ, anathambia nyũmba, anahata nyũmba. Twakorwo mbegũ ĩyo angĩkorwo ndĩahandirwo mwana ũcio agĩkũra, mbegũ ĩyo ndĩahandirwo mwana ũcio agĩkũra, mwana ũcio ona ngimara ona graduate arĩkie university nĩ ũgakorwo kũrĩ hinya mũno mwana ũcio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na kwĩkĩra kaũndũ ga kũmũteithia. Mwana ũcio kahana rĩrĩ, mwana ũrakũra ategũthomithio ũigĩrĩrĩki na kuma hanene mwana class 4-3 ũguo nĩ araheo tũwĩra. Kwa mũhiano mwana nĩ anyua cai, nĩ arĩa irio, thani ĩyo nĩ eragwo atware kitchen, amĩeherie atware kitchen. Mwana nĩ eragwo anyua cai atware gĩkombe. Tũmaũndũ tũu nĩ twa bata mũno tondũ aciari aingĩ na njuge ũguo na nĩkĩrĩro kĩnene tũrarera ciana ta ngũkũ cia broiler. Atĩ mwana ũcio ndakendwo one gathĩna ona kanini, ndangĩhũrĩra kĩratũ rangi, nĩ akinyire 7, nĩ akinyire 8, ndangĩhiũhĩria gacai. Cai ũngĩkorwo wĩ harĩa wĩ thaburia na nĩ uma thukuru na gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra kana nyina, ndangĩhiũhĩria cai. Either anyue ũrĩ mũhehu tondũ ndarĩo nĩ ũkũhiũhia cai kana age kũnyua. Mwana ũcio agagĩkũra. Ngũkũ ya broiler nĩ ũmĩonaga atĩ ngũkũ ya broiler no gĩthiĩ kũrĩa ona ndũmenyaga ihĩndĩ rĩkoragwo rĩ ihũthũ tondũ yarerirwo na ndawa. Aciari nĩ tũrarera ciana na ndawa ya gwĩciria nĩ tũramenda mũno, na twamenda mũno rĩ mwana ũcio agakũra ta atũire akuĩtwo na ngoi eng'ong'o wa mũciari. Ndakamenya atĩ
ni akinyaga thia gathecwo ni muigua akamenya kuruta muigua ucio tatukariria atiriri mwana undu ne tumute primary school ne ume thukuru cia muthingi ni ingire riu secondary mwana wakorwo ni maratigana na aciari mwana ucio agathie thukuru agathie guthoma na agacoka no ririkane thiini wa high school niho mundu ona acaguraga subjects ya kiria angienda guthie na mbere nakio na njira nene hihi mundu ucio ri abatie gukorwo akenjia guthondeka maundu mariku secondary mundu ucio agicoka guthie gukinya secondary ri negire gukorwo akigena kindu gitagwo kioneki kana kiroto ni kuga atiriri akimenya ena idea ugwati nie ndiranene kana ndirathoma ngatuika mundu muna kwa muhiano ndagitari wakiri na maundu tamacio niagirire gukorwo akimenya maundu tamacio tondu riri oigirereki wagirire gukorwo ukenyitithanio na kiria mundu arenda gutuika thiini wa uturo kwa muhiano taru ngoro mwana ucio agikinya agithie kuma form 1 form 2 nioi ngatuika wakiri negire kumenya atiriri wakiri ri giuma thukuru ino ngoro ni kigeranio gya KCSE kya form 4 ri ndagire gukorwo na marks ciganona udungi mwana ucio negire gukorwo agitwira matua make thiini wa maundu maiganona na nigetha riri mwana ucio ka secondary egukora andu maumite mena yothe ina ya huho mena yothe akori andu maumite utongaini inaini akori andu manyuma huthagira madawa akori andu lesbians akori andu homosexuals na mwana ucio ogorodo yigirereki na bata wa uturo wake akoro ndagihota gwitwira matua finally egutwirwo matua ni andu ari angi na aingira thiini wa group kwa muhiano ni andu mahuthagira madawa tabangi tondu ndakurite agiteithio kumenya gutua matua make na kumenya uturo niki na kumenya uigirereki wake finally agekora aigirite group ine ndina kiuria kiariri mundu ni athoma ona ni arikia secondary ona ni athi university ona ni akamia keo hihi na kanetano ya degree na ni arikia thukuru niki kiratuma twage gukorwo twina mbeu njithi kana athuri na atumia matari na uigirereki ona thengia wa gukorwo mathomete muno kiuria kiu ni kiega muno mbere tugwete atiriri mbegu ikuraga kuringana na haria ihanditwo he parabu kana rugano rukoragwo thiini wa Biblia muhuri wa mbegu na muhuri ucio ri rugano rituroiri iria ciagwire mahiga-ini gutire kindu ciaumirie iria ciagwire meigwa-ini gutire kindu ciaumirie iria ciagwire barabara-ini kireo ni nyoni igithira mbegu iria yamerire tiri-ini mwega no yaumire kindu ndire kuga atiriri ni tondu number 1 migunda iria ciana citu iramera etagwo micii ureri uria twinaguo taciari most of us na tiaciari ore ugakorwo ni ureri wa mahiga-ini ugakorwo mbugu wa muthi na mutumia yake metaciari ri onao matire na uigirereki wa ureri tondu riri twariema tukiagia horo wa uigirereki ri tociana tu nigukora andu agima mundu na miaka ni wonete mundu na miaka 35 na tuire kwa mami wao aca no ni ukoraga muciari wina uigirereki ona ni onirie mwana wake kuhura nguo ona kwara gitanda no ugakora mwana ona thomithio ndarahota kwirugamia hau tukuga niki to tutikuga ni muciari wagire uigirereki maita maingi tungirora research ri na nima tungirora research ri ciana nyingi iria the highest percentage iria irakorwo itire na uigirereki uiganeire ukamukora ona ni arikirie ni graduate university na tuire atererekaga mucioro uguo aingi ao ni aria matari na mukurire mwega wa kuhe uigirereki tutingiaga anini ao ni makurire wega no agakinya handu hihi oro rimwe hihi rege mundu akajia ni kuri kindu gya kwimena kana kwiyaga kana kwaga gwitikia ni kuri handu hakinya no gona we mundu mugima hii kaundu karekekire thiini wa uturo waku ukajia kwaga kwitikia kana ukagia na influence ya andu angi kwa muhiano no guhe example mwana ucio finally ni athie secondary kana ni athie university ni ingira thiini wa thiriti ya andu angi o matari na uigirereki nawe ni rakoretwe na uigirereki na ikorwo ni waigiri ne thiini wa thiriti iyo ri magagikorwo ni ome kumuhota agagithura guthie na njira ciao ciana iria horeri mundu ucio ni muhoreri ona ndari icera no mundu ucio ndari uigirereki mundu no akorwo ari muhoreri na ndari icera na kuhorera hingo ciothe tikuga mitugo miega na kuhorera tikuga uigirereki to no ngorwo ndi muhoreri kuringana na uria ngurite na kuria ndi no bado ndi na uigirereki ucio tondu humility kana uhoreri ri ndirehagwo ni undu wa kugia na uigirereki eno no ukorwo we muhoreri ni undu wa guoya
no korwo we muhoreri tondu ndui no korwo we muhoreri tondu ni koragwo na guoya munene thiini waku ugona ne witigiraga kuga kiugo mbere ya andu tondu nona ta we njaga toraconoka ni ta mundu enjaga ndagenda kuma muingi-ini mundu tetiketie ri na ringi no korwo we muhoreri tondu you are withdrawn wina fear thiini waku tondu hari kaundu gegekire thiini wa uturo waku kwa muhiano mundu hihi taure he mundu joy wanage accident ya gari no muthe kwa ndagitwarithia gari tondu agite accident na akioja koguo no ngorwo ndirahorera tondu thiini wakwa ndina murimu wa kwaga kwitikia koguo ona thiini wa nduri ni jiguaga guoya wa kuga kaundu wa kwi express wa kwiruta jahanini tondu ni ngoragwo na utigiaru wa muthemba thegio mundu cio ni tuge ni athoma wega ona ni agia na munyaka ni athurwo tuge ta mubunge wa gicigo kia naku gwitu kia ubunge akora atwirira maundu maingi muno hindi ria araigire thiini wa giturwa na gakonda na makinyaniria hau no tuhutithanie na kwaga wigiririki tondu riri undu wothe ukerira andu ona taru ige kwirira undu no ndu cio njage kuhingia it is lack of responsibility. I am irresponsible. Nejagita uigiririki. Na nima ne thegi no dwa kugeto horo wa utongoria. Tondu riri muciari ni mutongoria, kanitha ni atongoria, ciaca citu ni cia tongoria. Tugie atiriri ciana citu ni iraga uigiririki. Tondu riri kwa muhiano ciarora utongoria ri makono na atongoria matie na uigiririki ni atongoria a corruption ni atongoria maratwirira maundu no matiratuhe koguo na mwana ucio ukinya handu yuria atiriri kwa muhiano aikorwo governor aikorwo MP aikorwo mundu muna wigweta ni aragia maheni ni agaga uigiririki ri na tuna niwe wina maundu manene thiini wa uturori ona niiri no gitwike take koguo na ni twetaga influence kana kwaga role model kwaga mundu uramahe bica njega koguo atongoria aigi matirahe ciana citu bica njega ya uigiririki na koguo ciana igakiona atiriri uigiririki ti kindu kia bata muno he mundu roria atiriri no ututaririe utiganu wa uramati na uigiririki kuramata niki ndiwe gikuyu muno no njuge atiriri kuramata ni na githugu it to be a steward go take care kurora kuramata ri niriria wena uigiririki wa gwikondu muna kwa muhiano kurera ciana ciaku na njira yagereire uniorara mata ciana ciaku na njira yagereire wena indo na githugu gwicira ni steward muramati na indo icio ri no ifata wacio na ni racio na njira ire yagereire kana ugacirwa na njira ire yagereire no gacimenyerera tondu cio ni ciafata na no tugia atiriri ni kuri aciari kwa muhiano turemagwo ni kuramata ciana citu kana indo citu na atongoria turemagwo ni kuramata indo citu ni kuga gucirora na gucikoria na njira ire yagereire aya uigiririki ni kumenya atiriri ni njagirire gukorwo ngikaundu muna kana gukorwo ngithie na thiere mena na niyo yagireire noguo niguo kwagireire ucio niguo uigiririki na ni njagirire gukorwo ngika uguo kwa muhiano ni njugire kaundu kanini agikorwo mwana wakwa no nyende akore na mitugo ire yagireire kwa muhiano ndigenda mwana wakwa akanywa njohi ndigenda mwana wakwa akanywa agatuika muici it is my responsibility no uigiririki wakwa kumuonia mebireo na muno makiria na mitugo yakwa ko uigiririki ni kumenya uria wagireire gwika ni undu wa kuhingia undu uria wagireire gukorwo kihingia mundu angiaga uigiririki uyu twauga ri hihi atwikaga mundu wa muthemba uriku thiini wa muturire mundu angiaga uigiririki ri ni tuge ni taire veritari kindu egutwika mundu na githungu nuge unreliable ndangihokwo ni andu ni wa maheni ndangiheka gitio na nginya mucii wake ciana ciake na family yake ona umatira muhe gitio ona thiini wa itura ona thiini wa kanitha ndaraheka gitio koguo ri mwisho-ini ri mundu ucio ri ndakarikia wega ni tuge ni ta ndege itara na ndereba ndaramenya kuri yagirire guthie mwisho-ini no ikora ni korera iria-ini ni korera riera-ini mundu tari na uigiririki ni agekora
uturo wake mwisho-ini ugituika uturo utari kiene. He mundu oria atiriri ati niri ni ndagire wira na ngihingura biacara maita meri ikiguaga hau tokuga ndiri na uigiririki aca kiu ni kiuria kiega muno ni ndi haha uguo ndanahingura biacara nyingi muno ikiguaga ti kwaga uigiririki kwa muhiano taru ngiene muithikiri ndwarithie ri na ndiri gutwarithia muithikiri ri ithe ndwanema kuni kwaga uigiririki ni kuga atiriri njui gutwarithia muithikiri nwageria waremwo ni ndageria ndaremwo ti kwaga uigiririki ni ndageria ndaremwo gutuika ndinahota gutwarithia muithikiri ti kuga ndina uigiririki ni kuga ndi gutwarithia muithikiri na gikona mane ndiraigwa ndienda uigiririki wa gutwarithia muithikiri ni ngwiruta muithiki biashara yakwa ya mbere yagwire tondu ndioi biashara ndioi maundu maria magereire the pillars meri area yagereire ya guka biashara ndioi biashara niki ni hagereire gutwarithio atia ti kwaga uigiririki ni kwaga knowledge kwaga umenyo hena utiganu wa kwaga umenyo na kwaga uigiririki kwaga uigiririki ni ati ni uyu ndu agereire gwika kana wagereire gwika na ndureka no ni ui thengio muno riu ni twagire kwaria mieri ino hindi iria yagirire kiugo ni turi na andu mathomete no matiri na uigiririki ni undu uriku tungika kuma nigetha kumateithiriria kiu ni kiuria kiega muno wega undu uria ungigenia ni atiriri mundu wa guku thi wothe utakuite ri no athome undu na amenye ithe ndirona andu magika digiri mena miaka 50 ni koguo ri mundu hihi wendaga gwika kaundu kana na ni arona hiyo ndocio tora murema nethe uria ungimuthomithia na githungu tumetaga mentors andu agukurunga muciari hihi wonaga atiriri this is very important mwana wakwa ri aciari ni mararwa ciana ciao makona mwana uyu ri ena mitugo etarangenia na ndari na uigiririki muciari no ajie guthomithia mwana ucio njiraga andu atiriri riria Jesu orire synagogue aciari ake makimwaga-ri mathiete thikũ ithatu no mabocirwo kumucokera oguo ri no tucokere ciana citu haria twacitereire ona mundu e mugima ona ni ndi mugima guo ndi mugima no ndirathoma na ndina mentally no uturo wakwa koguo ri na kwina njira nyingi muno muthi kwa muhiano ona no uthie internet-ini no thome kaundu kana no internet no yo iratuthukia very good internet ri reketwo tombe to appreciate internet ri ihana thitima no turona nayo igatuteithia no agikorwo ndu uria thitima ihuthagirwo wega uguthie hutie wa ya thitima nike ikurage tugaga thitima no ikurugire irio kana ikuruge tongoro ndu kumihuthira internet ni njuru na ni njega no mundu wefata yayo tariu nie maundu maria njika maita maigi ni huthagira internet tondu ni njui ni rucora rwina miena eri ni njui mwena uria unginde na uria utanginde ngakiroreria mwena uria njui ni wakundeithia thengio muno mathaa maitu ndero ni mathira ona tutingiongerera na ndagika imwe no hindi wengi ona twagia na ihinda ringi ni tukariria iguru ria no wirite arutwo njira iria maragera hihi mathomeire kutondu ti aciari makorirwo makimateithiriria hindi wengi twagia na voya thengio ndu wa guka thengio ni wega muno ndu wa kunyitana hamwe na ithu aingi muno ni aria makuragia uigiririki ni gwika atia na ni wataririo wega uramati ni gwika atia na ni wataririo na hindu ingi tungikagia na kanya gake gukorwo agicoka gukwa Inooro TV no tugakorwo tugiuka na tuthie na mbere na gucokia imwe cia ciuria iria woria na tutinona mweke wa gucokia tucemania ringi cia handa thaa 3 ritwa riakwa ni Winrose Wangui.